Mihango ya ukui nĩ thararĩte thutha wa gũtuĩka gwa gĩcunjĩ kĩa ndaraca ya barabara ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngari gwatho cihũthĩre barabara ingĩ nĩguo kũgirĩrĩria hathara oro yothe. Na thutha wa barabara ĩyo gũtuĩka, rũhonge rwa waki wa barabara nĩruo KENHA rũraruta ndũmĩrĩri ya atĩ gũtuĩka kwa ndaraca ĩyo kũraumanire na githingithia kĩrĩa kĩrahutirie icigo ngũrani cia bũrũri mũthenya wa ira. No kũringana na Ataramu wa waki wa barabara na arĩa megwĩkinyĩtie harĩa ndaraca ĩyo ĩtuĩkĩire nĩ mareganĩte na riboti ĩyo ya KENHA, gũkũ makiuga atĩ gĩthingithia kĩracũngĩrĩirie gũtuĩka kwa ndaraca ĩyo ĩndĩ nĩ waki ũtakinyanĩirie ikĩro. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru akiuga matirarĩ na wĩki o tiga kũhinga barabara ĩyo nĩguo gwĩthemana na hathara oro yothe. It was reported during the night, but today's morning we are seeing the cracks are widening. So the temporary measures we have taken is to temporarily close the road as we wait for the engineers to come. Mũmbunge wa Naivasha Kĩhara na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie hau akiuga ndaraca ĩyo ĩbatiĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka kuona barabara ĩyo nĩ ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ. It is so thin you will not even imagine that a bridge like this can be built in such a poor manner, because it's just by grace of God that we didn't have a bigger damage or a bigger accident. Nake MCA wa Naivasha East Stanley Karanja augĩte gũtuĩka kwa ndaraca ĩyo nĩ maumĩrĩra ma ungumania ma mbeca iria ciabatiĩ gwaka ndaraca ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Na mtu alikuja hapa ati anaitwa sijui sogea, sijui anaitwa anasogea aende wapi, alafu akakuja akaweka waya as if anajenga nyumba ya mbwa. Na hivyo ndio tunasema ya kwamba hii corruption ambayo tuko nayo hapa, watu wanateta wakisema hii corruption hii, na hata wale wanajenga hizi ndio tunasema ya kwamba huyu mtu wa blacklisted, kwa sababu kama ni maisha ya watu kama ingekuwa basi ama nini nyingine hii. Sasa tuatungekuwa tunaongea mambo haya. Meshwa ya tunawekewa kwa barabara. Hata wewe unaona umeshika. Kwa ihinda rĩrĩ aikaria mwena ũcio matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga gũikia mateta mao kumana na rũkũngũ rũrĩa rũramakora mĩciĩ-inĩ kũrũmĩrĩra bara ĩrĩa rĩu ngari irahũthĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.